Ndiye wa Janet augĩte atĩ status atĩ mani atĩ Agĩkũyũ rĩ nĩ matuĩkire andũ matakenagĩrĩra ũhotani wa Agĩkũyũ angĩ no nĩ makenaga mũno kũngĩthingira, which is not only true but also very sad. Na ti othe. Nona aini a mũgithi rĩ, they usually don't have a problem. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ngita ya Joy wa Macharia rĩ, ũkoraga Jose Gatutura, ũgakora Samido, ũgakora Ithaka wa Jane, Tony Young, othe marĩ hau. Na Itekei nake arĩ na rwĩmbo kũndũ gũgwĩtwo SNL rĩ, ũgakora Joy, Samido, Gathenge wa Ithaka wa Jane ũguo. Haya, akorwo nĩ ta hĩndĩ ĩno ũrĩa, akorwo nĩ ta hĩndĩ ĩno nake mũini ũngĩ ena ũndũ wake kĩrabu kĩngĩ rĩ, ta rĩu harĩa Luna Park rĩ, ũgakora Gathenge rĩ arĩ na ndaci hau, ĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Waya, ĩna Gathenge, ĩna Samido ũguo. Ũgakora nĩ mahota kũgayana othe, na ũgakora hena aini erĩ a gospel, Ngarũiya atakwaga na karwĩmbo nĩ akoragwo hau, itamenyaga kana ngoragwo ndĩ mũini kana ngoragwo ndĩkĩ. No wona woka mwena ũyũ ũngĩ naguo wa gospel rĩ, ũiguaga atĩrĩrĩ, ah, nyambe njuge mũini arĩaga mũini. I don't know niĩ kana nĩ observation yakwa. I might be It is biased. true, No it is ngorwo ndĩ true. biased. Nĩ marenda mũno rĩrĩ gũtrendi na kĩndũ kĩngĩ tiga music. Tiga music, tiga kũina rĩ. Reke rĩrĩ, ithuĩ ndũrĩ mũmemerekia, reke tũkũmenye no memerekia waku. Maũndũ mau mangĩ mothe ndige. Tigana namo. Matũ. Ithe niĩ ndirĩ mũcomedian, niĩ reke hũre ũcomedian wakwa na ũMC. Maũndũ macio mangĩ rĩ, tia kwenda kũmenya namo. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ ho rĩ, aini a nyĩmbo cia ndaci tiga ũmwe kana ĩrĩ rĩ, tũmoĩ na nyĩmbo, no a gospel rĩ, nĩ tũmoĩ na tũ side shows tũngĩ na kũu ũguo, na kũu na kũu na twa kũu. Ihiko, ahiki, mawana, no mawana. Rĩu rĩ, Twambe tũigue matemo. Reke twambe twa Ceceni hakuhĩ nawe.